Ngatho muno nĩ gũcoka ndeto cia Sunday ya tarĩki 14 mũthenya wa ira was a dark afternoon rĩrĩa Kenya marakinyĩirwo nĩ ndeto ciĩgiĩ Madam Lizz Wanyoike wa Niundu College ũrĩa famĩlĩ yake ĩrakorirwo ĩgĩconfirm atĩ nĩ ahurũkĩte, na nĩ ndeto irakorirwo ikĩhunja mĩoyo ya andũ aingĩ kuona Madam Lizz Wanyoike has played a big role harĩ gĩthomo gĩa bũrũri ũyũ na harĩ gũtigĩrĩra atĩ mwana o wothe ũrarĩkia kĩgerio gĩa form 4 ni ona kanya ga mathomo ma college through cukuru wake uri ngumo cukuru wake munene wa Niundu College. Family yake kuhitukira ndũmĩrĩri ĩno nĩ ĩrakorirwo ĩgĩconfirm atĩ nĩ Lizz Wanyoike has rested. Lizz Muthoni Wanyoike 28/11/1951 nĩ ĩrakorwo ĩgĩconfirm atĩ she rested on 14th mweri wa January mwaka ũyũ wa 2024 in loving memory of a remarkable educator. Her passion has ignited mind, her kindness touched hearts, a beacon of wisdom. She left an incredible mark on countless lives, shaping future with grace, burial and memorial dates to be communicated. Nĩ ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩrakorirwo ĩkĩrekererio nĩ family ya Lizz Muthoni wa Wanyoike. Ndũmĩrĩri karagu mũraya arakorirwo agĩshare na arakorwo nake akĩomboleza mũno gĩkuũ kĩa this remarkable woman ũrĩa hutĩtie ngoro cia aciari aingĩ na ciana nyingĩ cia bũrũri ũyũ ikiamũkĩra mathomo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire through cukuru wake wa college wa Niundu. Rest in peace Madam Lizz Wanyoike. Nĩ ndũmĩrĩri ithiĩte na mbere gũikio nĩ andũ marĩ ngumo gũkũ bũrũri-inĩ, na mũndũ gwĩtwo Muthoni wa Kĩrumba nĩ aragĩkorirwo agĩconfirm kana arakorwo agĩshare ndũmĩrĩri ĩragĩkorirwo ĩkĩhutia ngoro ya andũ aingĩ mũno, akĩonania atĩ mũrimũ wa cancer nĩguo ũrakorirwo ũkĩnina Lizz Muthoni Wanyoike, harĩa arakorirwo akĩrekereria ndũmĩrĩri akĩomboleza Madam Lizz Wanyoike wa Niundu College akiuga cancer will also die, dance with the angels. Reverend Ben wa JCM agĩcakaya gĩkuũ kĩa Lizz Wanyoike nĩ arakorirwo akĩrihithuria atĩ Lizz Wanyoike last moments mararĩ nacio cia ũrĩa aragĩkorirwo akĩmũnyitĩrĩra harĩ gwaka ikũmbĩ rĩa kanitha wake wa JCM, na nĩho arakorirwo akĩandĩka ndũmĩrĩri ĩno akiuga pumzika heri mama, you were a personal friend who never called when visiting me at my home. You built AIPC Gatundu Cathedral and also supported JCM Church, the Lord's store, in all the ways you could have offered to support. Arohuruka thayo Madam Lizz Wanyoike ũrĩa ũthiĩte na mbere gũcakaywo na kuomborezwo na njĩra nene mũno nĩ Akenya, aciari hamwe na arutwo othe a cukuru wa Niundu College.